1st to 4th June 2025, a journey of learning, reflection, and spiritual enrichment. Walk the Martyrs Trail, visit sacred cathedrals, experience Pilgrim Day at Namugongo Shrine, and explore vibrant Kampala. Starting from $925 per person sharing, tailored just for you. With View Travel, pilgrimage yako iko sorted. Book now and lipa pole pole. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream. Explore. Discover. Chitego Shirwa GP CEO Ewama Properties Limited na doka kumushokeria ngatho ni undu oria muragurire project ino ya Ibirikani phase 1, 2 and 3 na riu turamurehera phase 4 mugondo uyu wi ndagika ithatu tu kuma highway ino yumete Mari ethiete Kimana turakwenderia na thogora wa 175 wagura cash na wagura na installment ni 195 tuhurire thimu namba 0720 76 9999 0720 76 9999 na ndukariganirwo twina migonda ingi kundu kuingita Naivasha, Girigiri, Embu, Matu na Makoyo Manaja. Ewama Properties Limited muthingi wito ne kwihokeka ukai mugure. Okiumia itakuwa hatari sana. athaki itwa kuina nimekuruta njira njeru cia kuina. Dereva cia wira Adisia Nono na DJ Quiver makihura honi cia rwimbo ukatuthie rugendo-ini ruu ruiyuire nyimbo njega mathekania na gikeno ndukanatige gukenera rwimbo rwa wirekererie mambo moto moto wirekererie nitucokie withi metha-ini. Ni twacokereria na toria ndakorwo ngikwira ni ati muthenya wa umuthi ndereti iria turakorwo tugitwarithia na mbere ni igie thiri ihiko-ini na turonania hihi andu mari ndugu andu manehumbira muringiti umwe ni mabataire gukorwo makiiga thiri hari atuma na watwira kuri thiri ingigwo na kuri thiri itangigwo no mundu gwitwo Kevin wa technical atwira kihiko giakagwo ni thiri nima Ragadiga atiriri mundu gitwo wa Mbui uhoro ucio ti wa ma ne tondu mahinda maria gwakorwo kwina thiri kihiko-ini he maundu tukwaria umuthi thiri cingikorwo ciekuo iria njuru tondu nigugite ni kuri thiri njega na ni kuri thiri njuru mahinda maria gwakorwo kwina thiri ni mathondekaga ruthingo turwitaga barriers ati kuri thi yaku itangihota kuingira na nie kuri thi yakwa utangihota gutonya na wendi wa mwambiriria wa kihiko ri augite thiini wa mandiko ati they were both naked and not ashamed ucio niguo turutaga ati thiini wa kihiko ubatarania kindu gitagwo full trust and honesty kwihokana na kumukanira umundu na uria ungi kuri mundu urauga atiriri uhoro wigie kwa ihinda riri kuri andu aingi muno makoragwo na thiri na ngikuhe muhiano ni tukoragwo na kindu na indo iria thirikari ikoragwo ikiuga hari na indo iria citaramenyekana ni cio ni tondu ringi ene ni makuire na indo icio ri kwa ihinda riraihu muno itikoretwo na mwene gukinyaga ha ugakorwo ati muthuri ni egukorwo akiigithia kana mutumia ni ekuigithia muthuri kana mutumia atoi reke tuge ha uhoro wigie gukinya hau ri he maundu maigana na tukurora he kindu twitaga mutual respect guteana muthuri agatea mutumia wake na mutumia agatea muthuri wake undu ucio ungi ni kindu twitaga open communication ukinyaniria mwaraganu na undu wa gatatu ni uhoro wigie kumenya mihaka ya mwendwa waku na riu mahinda maria gukorwo maybe ringi uhoro wigie mutual respect uhoro wigie guteana mundu na uria ungi ne waga gukorwo wiho
niho koraga ringi mundu ni agia na ihinda rĩa kwĩkĩrĩra karuthingo ga kũmenya atĩ ndĩna maũndũ ndĩnamo itekwĩra mwendwa wakwa. Ũmwe rĩngĩ nĩ ũrĩa tugaga atĩ mũndũ wanarũmwo nĩ nyoka onaga kamukwakora. Nĩ ndaiguire mũndũ wa gaire na ihinda rĩa kũgarũrũka amenyete nĩ akũnengera mũtumia wake ATM pin na nginya mutumia agathiaga nayo no nĩ acokirie agĩcenjia meciria mahinda marĩa nginya mutumia arutaga mbeca atekwĩra muthuri akiona atĩrĩrĩ okay ndĩrenda gwĩka ũndũ ũyũ nĩgetha nyonie mutumia ũyũ atĩ niĩ tũtiarĩ na maũndũ ma kũhithanĩra ndendaga ũrũmwe ndendaga ngwatanĩro no nake nĩ anyonia atĩrĩrĩ he maũndũ angĩka atanjũrĩtie. Rĩu no hakinyaga ũgakora rĩngĩ mũndũ nĩ agire na ihinda rĩa kũigithia mwenzake atamenyete ũrĩa ũngĩ nake nĩ agire na ihinda rĩa ena kaunti gake ga thiri ũrĩa ũngĩ nake atamenyete. Tanjira atiriri niĩ ndĩ ta Wambũi kũrĩ maũndũ marĩa kũrĩ thiri ciakwa ndĩ icio iria ona rĩngĩ iterire mami na ndoka kĩhiko-inĩ rĩ nĩ batiĩ gũciuga kana icio nĩ thiri ciakwa ngakua nacio. Reke tuge atĩrĩrĩ Wambũi, nĩ kũrĩ thiri njega. Thiri njega nĩ irĩkũ? Nĩ iria cihotaga gũprotect gĩkeno na privacy yanyu. Na thiri njega nĩ ta rĩrĩ, nĩ ta mahinda marĩa ũrenda gũkorwo ũgĩsurprise mũndũ waku rĩngĩ na gift, ũkĩgĩa na ihinda gũkorwo rĩngĩ hena birthday party ũmũthondekeire handũ, kana thiri icio rĩ citingĩgĩa na ihinda rĩa kũ-affect ngwatanĩro yanyu kana mwendwa waku. Yangĩkorwo nĩ ndĩrona ingĩciuga kĩhiko gĩakwa na nĩ gĩathira. Mahinda marĩa tũkwaria ũhoro wĩgiĩ thiri rĩ, wa mbere harĩ kĩndũ tũroraga gĩtagwo impact. Thiri ici wona ndaciuga rĩ cikũrehe impact ĩhana atĩa thĩinĩ wa kĩhiko gĩakwa. Rĩu koguo he maũndũ ũngĩgĩa na ihinda rĩa gũcũthĩrĩria wone maũndũ maya wona ndoiga rĩ twari horo wa maũndũ ma tene twari horo wa maũndũ present continuous maria mahanĩkire tũtonanĩte tũrari horo wa maũndũ marĩa ma tene. Maũndũ marĩa ma tene he maũndũ na mĩhaka ũkũrora wone ũritũ wa kũgeneana thiri ĩno. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ the emotional preparedness ya mwendwa waku. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ warĩrĩ timing nĩrĩo ũroiga ũndũ ũyũ. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ warĩrĩ intention yaku nĩ ĩrĩkũ mahinda marĩa ũroiga ũndũ ũyũ. Macio nĩ maũndũ marĩa tũbataire kũrora mahinda marĩa tũroria atĩrĩrĩ thiri ĩno ndĩmiuge kana ndikamiuge. What is the timing? Nĩ ihinda rĩhana atĩa ndĩrauga ũndũ ũyũ. Ũndũ ũyũ rĩ ũkũrehe emotionally rĩ mwendwa wakwa nĩ prepared nĩgetha agĩe na ihinda gũkorwo nĩ harĩ ũndũ ndĩramiuga. Intention yakwa kũheana thiri ĩno rĩ nĩ wa gwakaĩ kana nĩkĩ kĩratũma ndĩmĩrute nĩgetha ndĩmiugurie mũthenya wa ũmũthĩ. Kũrĩ na mũndũ ũrauga atĩrĩrĩ mũthuri wa mũtumia nĩ mũtumia ngwĩciria ndanatwĩra rĩtwa rĩake no arauga mũthuri wake nĩ arĩ mwananja na nĩ amenyire no oria mũthuri augaga nĩ maheni ndarĩ mwananja abati gwĩka atĩa. Hau rĩ nĩ hatwarigi horo kĩrũ gĩtagwo rĩrĩ mutual respect. Ũhoro wĩgiĩ kĩhiko wa Wambũi rĩ nĩ ũhoro wa kũiguanĩra na andũ matikanagia nĩ tondũ mũndũ nĩ igĩrĩirwo bunduki akĩrwo ingĩra nyũmba haha we nawe ingĩra twĩkai mũthuri na mũtumia. Nĩ itua mũndũ atuire na rĩu nĩ tondũ nĩ itua mũndũ atuire rĩ haha nĩho habataranagia harĩrĩ kĩhiko gĩkĩ mũgĩkuĩte atĩa. Mwendwa waku rĩ nĩ mũrata waku nĩ tondũ nĩ kũrĩ hiko nyingĩ mũno Wambũi andũ me thĩinĩ wa kĩhiko nĩ mũthuri na mũtumia no nĩ strangers angĩ nĩ thũ. Koguo mahinda marĩa ũikarĩte na thũ rĩ kwĩ maũndũ ũtangĩhota kwĩra thũ yaku tondũ nayo thũ yaku nayo ĩna matharaita ĩkuĩte ma kwarahũka nĩgetha ng'ethanĩre na thũ ĩno ĩngĩ. Rĩu koguo mũtumia rĩu ta ũcio rĩ thĩna ndũrĩ nake thĩna wĩna mũthuri wake tondũ ũcio nĩ ũbataire gũkorwo etĩkĩranĩte ũhoro atĩ ndĩna mwana wĩho nja ndĩna kana thomithagia na twagĩire mwaka mũna kena mĩaka ĩigana ũna. Ũndũ ũcio nĩ ũtũmaga mahinda marĩa mũndũ atuĩka open na thiri ici cikagĩa na ihinda gũtũma mũgĩe na trust kwĩhokana mũno makĩria na gũkahota kũgirĩrĩria rĩrĩ future misunderstandings tondũ nĩ wagire na ihinda ya kũhingũka ngoro. Kũrĩ na ũngĩ ũrauga mũthuri wakwa ndanjĩraga agĩka maũndũ kwa mũhiano agũra ngari nderirwo nĩ mũrata wakwa agũra mũgũnda ndaiguire na andũ a nyũmba yao mbeca ciake ciorire
kwa bahati mbaya mbeca ciake ciorire niguo anjiraga rimwe ndigagwo ndio muturire-ini wake hau no tukugite atiriri Wambui mahinda maria twakorwo twina thiri ici tureta present continuous ni kuma umuthi guthina gukuguo mbere he maundu ndireka maundu maya mena thiri maundu macio ri he maundu makuragia thiini wa kihiko undu umwe ni ati ni marehaga kindu twitaga stress na anxiety uta icio rego mutumia ucio nacio ni anxiety ni gwithumbura arori atiriri ndio muturo-ini wa mundu uyu na mundu ucio no wone nginya kinyitwo ni murimu wa meciria ugiturigite kwaria o haha ni tondu wa thiri iria ciina muthuri uria wake undu ucio ngi ni wa riri ni urehaga kindu gitagwo emotional barriers emotional barriers ni kuraihaniriria na mwendwa waku na wona maraihaniriria na mwendwa waku ri mundu ucio ni muhotaga guthondeka tugaga waki kwaihaniriria na mwendwa waku ikoragwo ri precursor ni kuga ni kiambiriria gia kurehe kindu gitagwo infidelity tondu mundu ucio kwambia guthie gwetha riri ni guthie kuona mundu tukunyitana emotionally ugakora mundu ucio ni athie nja agetha mundu meguciarithanio emotionally tondu ria wi nyumba ri ni maraihaniririe na number 1 ya gutuma maraihaniririe ni uigi wa thiri kuri no ngiurauga atiriri nie ndahikirio ni muthuri wari na mutumia ungi no ehokete mutumia ucio ungi na thiri ciake gukira nie ingikate nigetha akorwo akinjihoka nie twinake nyumba hari kiria muthuri ucio ringi agithomete kuma he mutumia uyu na akamenya ona kiria kana gwituraga atiriri ati mundu gwitwo Jakubu ri ni endire Recho gukira ria riu koguo ni hari na qualities na characteristics iria ciatumire mundu gwitwo Jakubu riu koguo ni muthuri wake ari Jakubu ri no korwo hari na itumi iria maybe atari ahingukira mutumia wake uyu ungi wake ri na akimwira atiriri gitumi kiria gitumaga njage gukwira thiri ri ni tondu wanakorwo ugika 1 2 3 kana hari mwenda kuheire ngiona uria wa react riu niko twari horo wake gwita uriri open communication ukinyaniria mwaragano kwaga gukorwo wina kanyita thiini wa ngoro yaku yes tatwire atiriri mahinda ni macenjetie na kwa ihinda riri ni urona kuri na indo ta thimu na ni urona kuri thiri nyingi muno irauma thimu-ini tungika atia gutigirira ati ni twegitira na twagitira ihiko citu gukorwo ati thiri yo ndinauma na mundu ungi kana maundu mangi maria moneka thimu-ini ringi ni ora mauma nani undu rafatire gwikika ni atiriri njugire kindu gitagwo kihiko kiambagwo iguru ya maundu ta meri very strong kindu gitagwo trust na honesty na gukorwo honesty ni kuga atiriri mwina wihokeku na kindu twitaga transparency kumukania undu cio mutangi build inywe eriri ndungihota gwakwo ni mundu umwe tondu mahinda maria wahurirwo thimu ri wathie kuoera njari hari sigi no tumaga hari mwendwa waku tondu akuria atiriri kari undu uriku wathi kwaririo na kuu utangiariria haha ona korwo mundu coka kwira atiriri hihi gwaragia na my brother ona kana gwaragia na my sister muci ona kana ni mami gwaragia nake mundu cio uragia atiriri ni maundu mariku macio mugukiaragia urabatara kuhitha ruko undu urabatarite ni atiriri ni uhoro wigie gukorwo andu mena openness ni twitaga transparency no horo wigie kwihokana na gutwika honest hari mwendwa waku no ndocio ti wa gukirietwo ni mundu umwe ndukagwo ni mundu umwe ni wakagwo ni muthuri na mutumia yes mwerekeri witu Karo Kinyugo Mwaura ri anjira njuri atiriri muthuri no ahe mutumia wake thiri tondu ni mutumia wake no arenda kumenya atumia ni mari thiri no maige thiri no njende tweherie kiugo kindu gitagwo atumia as women twikire kindu gitagwo wife na nigo tungicoka na kuria ruthiumi ruria twaragia ri tuigua ritwa mutumia ri ni gutumiria mutumia kana wife mutumia hiketio ni muthuri wake ni abatie gukorwo akimenya atiriri uhoro ndaheo ri ni withini mihaka yakwa na muthuri wakwa tondu ni kuria nginao makoragwo na maundu matari mathiri
ukoraga ringi mutumia nginya ni aragia na hinda guthi kuruta thiri cia muthuri wake ngwire kaundu na ndukere mundu ukoraga atumia magitheka moranagia niki watheka ntondu wa muthuri ucio ihireke hetuke ni ngukwira mutumia wake eriga kunjira atiriri ati angakia ngaiko kinyete haha iru-ini na ni muthuri wake ruko ni no hoya atiriri mahinda maria waheo thiri ni muthuri waku ri geria gutumiria maundu magwaku mucii mutumia bataire gutumiria maundu magwake mucii na of which nginya muthe wa boy undu ni ugarurukite ugakora nginya thuri nio matarahota kuiga maundu ona ni maragia na hinda ya kuruta thiri nginya stari chagiriru na thiri ingi mutu tabataire kwaria ri weta mutumia nginya ndubatie kwaria ri uhoro wa muthuri waku uria akoragwo ari mwega uria kwendete uria kuri murata waku tondu akora thiku ici nginya mundu ni atunywo muthuri ni murata wake tondu wathire ukianika wega wa muthuri waku na ke uria ringi turaga hora nenda kumenya kawega gaka turahuragwo utuku riu ni ukumukora muthuri ucio waku ri kumbe niwe waheanire no kendia muthuri waku ugiciria ati ni mutumia murata waku urakehetwo thiri twaku twega ngwiciria no ni ndereti tuguthie na mbere nayo na mbere muthenya ungi ni tondu mundu gwitwo Elijah aranjira mahinda maitu ni mathira no nyende uhe utare mundu wina hauja uhoro wigie thiri muthuri na mutumia wi hauja aria me kihiko-ini uria ngwenda kwira mwiroreri wa Inoro ni atiriri uigi wa thiri mahinda-ini maya turi ni uratuma andu magie na ihinda ria kuingira thiini wa maundu ma kwaga kwihokana undu ucio gatuma andu maraihaniririe muno makiria ugatuma andu maigue ta ndiraikirania na stranger thiini wa nyumba emwe ugatuma mundu akorwo atari na kirigiriro kia rucio tone ararigwo security yakwe hana atia akorwo mundu ni akunjigira thiri hana uyu ri ni twakinjurage na andu aria yara na andu aitu matimenye kungikinya thiri ici ciothe ni arahota kuiga ruko no hoe mwiroreri witu wa Inoro TV utuku wa muthenya wa umuthi ni wega kumukaniria ngoro na mwendwa waku ni wega kugia na ihinda ukorwo na ukinyaniria mwaraganu hamwe na mwendwa waku ni wega gukorwo ukimenya mihaka yaku na ya mwendwa waku na ni atia mwendwa waku atendaga na ni atia atendaga ni tondu ni nyonete uigi wa thiri ukinina ihiko ni nyonete uigi wa thiri ugituma mundu ta wa Mbui agithie gwetha Kamau tondu ni arona Njoroge wake emotionally kundu ataratonya tondu gwe kundu amwirikirire ngiri twitaga boundaries koguo ni tutengie thingo ici ni tondu wa kumukania kwa ngoro Ngai ombire muthuri na mutumia akiga mugunda-ini wa Edeni menjaga na matietiganagĩra ũguo nĩ gũtuĩka atĩ wĩ open no ũhote kũiga account ciaku hau no ũhote kũiga mbeca ciaku hau mũhote kwĩrana maũndũ manyu hau na mũhote gũthiĩ na mbere tũgĩtiriha yes nĩ ngatho mũno nĩ tondũ wa gũka na tũgacokia ngatho mũno na nĩ tondũ wa kanitha wa CFF gũtũgĩtĩkĩria ũkorwo ũgĩũka na gũtũhe ũhoro ũcio mwĩroreri wa Inoro TV ngehoka atĩ harĩ ndagĩka ici 15 nĩ wakorwo ũgĩthoma o kaũndũ niĩ kĩrĩa ndakua nĩ atĩ gũtirĩ kĩndũ kĩega ta gũikara wĩ mũndũ mũtheru mũndũ ũtarĩ na ũhinga nĩ tondũ kaũndũ kau kanini tu kau wĩciragia nĩ thiri yaku no gakorwo gakĩnina kĩhiko gĩaku wa bata kũmenya nĩ atĩ kĩhiko nĩ gĩa bata na kĩhiko no gĩtũre ongĩkorwo no kĩrĩmĩrwo niĩ njĩtagwo Wambui wa Macharia ngakwendithĩria ũtukũ mwega nake mũtaũri tũ na njĩra ciko nĩ Tracy Wairimo. Jehoshafatu agĩcagũra aini a nyĩmbo agũthiĩ matongoretie magĩkumagia mwathani na nĩkĩo kiumia gĩkĩ tũkaroka gũkumia mwathani tũtongoretio nĩ Elijah John.